Mwathani akumio acokeria Ngai ngatho mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa kĩroko nĩguo twarie kiugo gĩake hamwe na inyuĩ. Ndamũnyita ũgeni all my viewers that we may together share the word of the Lord. Ngwenda kwaria rũcinĩ ũhoro wa upgrading your life, na nĩ ngwenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 mũhari wa 32, na nĩ ngũthoma na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Atũmwo 20:32, maandĩko marauga, Act chapter number 20 and verse 32, now I commit you to God and to the word of his grace, which can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, mahinda marĩa maingĩ nĩ gũkoragwo na maita makwenda gũcenjia maũndũ marĩa twĩ namo. Rĩmwe nĩ tũiguaga nĩ tũkwenda gũcenjia indo iria tũhũthĩraga. Rĩngĩ ũkaigua nĩ ũkwenda gũcenjia ngari ĩrĩa ũthiaga nayo ũthiĩ ngari-inĩ ya kĩroto gĩaku. Rĩngĩ ũkaigua nĩ ũkwenda gũcenjia kompyuta ĩrĩa ũhũthĩraga, thimũ ĩrĩa ũhũthĩraga, kana indo iria ihũthĩraga thitima ciaku. Na ona rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga nĩ ũkwenda gũcenjia wardrobe yaku. Rĩmwe ũkaigua nĩ ũkwenda gũcenjia furnitures ciaku, ona kana nyũmba ĩyo yothe yaku ũcenjie indo iria cirĩ thĩinĩ wayo. Na hĩndĩ ĩyo ũgũreka maũndũ maya onamo nĩ ma bata, na kĩrĩa gĩbatiĩ nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gwĩciria mũno igũrũ rĩa maũndũ marĩa magũcenjia mĩtũrĩre itũ kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ tondũ nĩkĩhotaga gũcenjia meciria ma mũndũ, nĩkĩhotaga gũcenjia na gĩka improve na gĩka upgrade mũtũrĩre wa mũndũ kuma riri ũyũ gũthiĩ riri ũyũ ũngĩ. Na tũngĩkĩhe kiugo kĩu kĩa Ngai ihinda rĩa gũgĩthoma, ihinda rĩa gũgĩthikĩrĩria, ihinda rĩa gũgĩcũthĩrĩria, mĩtũrĩre itũ no ĩcenjie. Thĩinĩ wa thimo mũrango wa 4 mũhari wa 20, maandĩko maugaga, my son, attend to my words, incline to thy ears and to my saying. It doesn't matter what state ũrĩ ihinda rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ gũcenjia gĩgũcenjia spiritually mũtũrĩre waku, nĩ gũcenjia gĩgũcenjia mentally, nĩ gĩgũcenjia financially, nĩ gĩgũcenjia physically, naguo mũtũrĩre ũgĩtuĩke nĩ ũcenjetie kũhetũkĩra kiugo kĩu kĩa Ngai. Nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai is a life builder, na you can confidently entrust your life to the word. It will build you up, it will deliver you, it will make ũkinyĩre igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ Baba thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ gũgũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ona ta hĩndĩ ĩno tũrĩ kĩpindi gĩa COVID-19, hĩndĩ ĩno andũ twĩkĩrĩirwo mawatho kuma ministry ya health atĩ tũtigacemanie andũ aingĩ. Rĩu andũ a Ngai nĩ ihinda rĩaku kĩũmbe rĩa kũmatha na gũcaria kiugo kĩa Ngai, nĩgetha thĩinĩ waku gĩgwake, thĩinĩ waku gĩkũririkanie, thĩinĩ waku kĩrehe muoyo na ũgima rĩngĩ, nĩ tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩrĩteithagia mũndũ gũthiĩ na mbere. Akorintho wa 2:3
18 maandĩko maigaga, but we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord, we are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Praise the name of the Lord. The word changed, thĩinĩ wa mũhari ũcio twathoma, ndĩrauga atĩ gũcenjio kuma mũndũ mũũru gũtuĩka mũndũ mwega. Kĩraria ũhoro nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki gĩa kuuga atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagio from one level of glory to another. This happened, it happens through the study and meditation on the word of God. Bwana asifiwe sana. So, rekei tumbũre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraruta wĩra thĩinĩ wakwa. Na kiugo kĩu nĩ gĩgũthiĩ gĩkĩnjakaga o mũthenya. In every area of my life there is development and the progress, because the word is total life builder. This word is my total life builder. Nĩtũgũgĩcenjia mũno, nĩtũgũkĩagĩrĩra mũno, nĩtũgũgĩtherema mũno thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga mĩtũrĩre-inĩ kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũmeditate kiugo gĩake mũthenya na ũtukũ. Amũhe ũtheri na amwarĩre, na nĩgetha mũthiage kiugo-inĩ gĩake mũgĩtebebekaga ho mũkĩhokaga atĩ na ũndũ wa kũigua, na ũndũ wa gũthoma, na ũndũ wa kũgwatĩria morutani ma Kristo, mĩtũrĩre itũ nĩ gũcenjia. Nake Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngai nĩ wa ma na ndacenjagia, na ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩ citũraga na nĩ inyitagĩrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe waheanire mũhiano akiuga atĩ ũngĩhanda biribiri no hande kĩgwa irima rĩmwe, tondũ Ngai nĩ wa ma na athire biribiri yaingĩra tĩri-inĩ ĩrĩrutaga ũrũrũ, nakĩo kĩgwa kĩaingĩra tĩri-inĩ kĩrĩrutaga cukari. Rĩu Ngai agagĩathana atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩgwa gĩgagwatia biribiri mũcari wa kũruta ũrũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ biribiri ĩkagwatia kĩgwa mũcari kĩrute ũrũrũ handũ ha kĩrute cukari ũrĩa gĩathĩtwo kĩrute o tĩri-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ kĩgwa gĩkagwatia biribiri mũcari wa kũruta cukari na hĩndĩ ĩyo yathĩtwo ĩrutage ũrũrũ ũcio ĩrutaga. Ona ũngĩcihanda ndoo-inĩ ĩmwe, ona ũngĩkĩra thumu ũmwe, ona ũngĩkĩra tĩri ũmwe, ona ũngĩitĩrĩria o maĩ mamwe, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na Ngai nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩake nĩguo kĩhingie. Wapendwa, rũcinĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩranĩro cia Ngai kiugo-inĩ gĩake nĩ ciama na Ngai ndericũkagwo na Ngai ndagarũrũkaga. Mwathani amũrathime mũkĩnyita kiugo gĩake na mũgĩgĩcũthĩrĩria, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, na nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria. Kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ gĩa kĩhoto mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Rĩu aria na ngoro cia andũ aya, na nĩguo mathoma na mameditate kiugo gĩaku, mĩtũrĩre yao ĩcenjie na maũndũ mao magĩrĩre. Matongorie kũrĩ kiugo gĩaku Ngai, matungate na ũmeke wega. Cũthĩrĩria ngoro citũ, cũthĩrĩria merirĩria maitũ na wendo witũ thĩinĩ wa mũcimu ũyũ Ngai. Na tondũ ugĩte nĩ ũrĩthiaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũrĩtũnyitagĩrĩra, nĩ ũrĩtũiganaga Ngai, na nĩ ũrĩtwĩkaga maũndũ mega. Nĩ twakwĩhokera mũtũrĩre witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia, nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũkĩnyita na mũkĩmeditate kiugo gĩake. In Jesus' name, amen.